Mudu ni ayara muno. Ashokera maita matatu ati mukao ni wa itonga. Riu nani ndirenda amenyeti wa itonga. Umuthi akurira na anyue kuo. Ndio. Riu ndirenda wewe. Ye. Ogera hata itonga. Smile. Udi wa gatire hare. Kore ida Dalton. Mundu uyu oka haha. Mundu uyu kana magego. Mutu kana ndo hiyo siko hinya kiromo. Kana keni. Ndio. Mundu uyu tikirire ni ya wega. Kamito. Nare cia kure nani nyabari. Usini cia kuiruka. Ini cia kure hairio. Abo nato. Atina kanyire. Wenda kunywa nyone ciaku. Uthikererie. Uthi hare wabatire hare. Unengerwo menu nĩ kamukugeria. Ona irio ciana goro biũ. Wetie cio worotu muge. This one. Ate uge. Ina kwera uge icio uge this one. Icio okuria. Uri warekia kuria ucomoke. Ukore haha. Uga uri urariha ni uyu ni sawa. Nigetha onake amenye ati mukawo we stage ahetagwo maheci na muthenya wa umuthi witagwo Brian umuthi Brian ni aria mukawa wa goro ahikia aria maragire Brian magocokerere kuwa mome yasetia ugaye harokieno ndokitie koria we wakinya athie koria ya smart kana ikiguo harokia t-shirt ni ndio kazi mbele yangu yenda kama mashindano friki na t-shirt ndio hapo yabunya na kana akalikia magego doka de moto la korea kwa baraka demo kalikia magego haya harukia t-shirt natoro na dierega mweka wega utano imago ko wale kia korea ogore Diego tware hare akugorere kuo njega na kirato mundu no yaga ainuke akiugaga ni acemanirie na andu mendete Ngai na mumwenda ainuke muthaka akothie urie tondu urugari umana na ki ni hare ngorogera mundu ngorogera ho githia kuria irio cia goro Mundu ni ari muthenya wake. Amen. Muthenya Thank you so much. Oza. Jenzi mupo. Tupo. Chemebele kiake na nebe ngima esodre iria jini. Neforori okirete ki gugo wada ekamerogo etato. Bororoga no kana musafara wa gari mothemba wa purado wa beria okuma thibitare. Nginya wathie mokoyo wathie roroka wacoka wakinya kiharo-ine kinene kiria kioikaine ta mukawa-ine umwe wa Murang'a. Amokera Ngai gitio kuma goko kameme kayo ka muingi nikiga bestri gorofa ya kanana niye gitamo muthuri ndegi guciarwo ni nyina so ya kamura marigo magete thega korwo othutha wa turufena kuhora kana konyeteria mote kyare kiambereria kia mbeo njethe thutha wa Jimmy kuhemberia mote thutha wa Mama mĩrongo mũgwanja na kenda Jimmy
abunjira rekodi na kenda kana na kenda ciotuko nikuria acokire ngoma moru amukinyerera na thutha wake wa kurekia muti na kuhanyokio thibitari-ini makiria ma makiri 968 makuga thibida kurioka na thutha wao guconoka na thutha wao gutagwo na thutha wake kwaria kiugo kimwe tu ati Ngai nĩataragia mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a Victor Kĩnũthia toria aratarĩria Woko ihoire makiri kuma rĩrĩa Jimmy ahembeirie mũtĩ aciarirwo naguo toguo tu Jimmy ambĩrĩire mũcamara wake kuma thibitarĩ-inĩ agabuatwo nĩ makiri ma andũ makiri ma matuthi na makiri ma magari toguo tu Jimmy kana aikari arĩa makũmũbuatĩte makĩria marĩa magũtwaraga kibikibi matinatara hathara ya maguta kana hathara ya kuoga mbeca no nĩmacokire makĩria mũcamara wao na gũtwara Jimmy kana kũmũthiũrũrũkia na thutha wake kũigua wega ũyũ nĩ Jimmy agĩtarĩria aikari a Murang'a arahembeirie mũtĩ ũyũ nĩ tondũ wa mũrimũ wa kansa agĩtwĩra kana nĩ ũgũtoma ndenda Jimmy ũtwĩre kana mũtĩ ũcio mũrimũ ũcio nĩ ũgũtoma mũrimũ ũcio wa kansa thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a na to kaunti ĩno itũ ya Murang'a tondũ rĩu nĩ rĩtana rĩakwa atĩ no tũhote gũtwarithia mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira. Tikuongera kanini kana kanene ndĩgũkũ mwana wa Murang'a mũkawa-inĩ ũmwe mũnene wa itonga ndĩrakũcokeria mũro studio karanja ũtwĩre ũrĩa gũgũthiĩ na mbere gĩtagwo Victor Kĩnũthia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Excellency Irũngũ wa Kang'ata nĩ akorirwo agĩikia ikaya kũrĩ bũrũri wa Kenya na thutha wake kuga na kayũ kanene atĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũgũtũma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 toguo tu nginya munene wa mbirarũ wa bũrũri wa Kenya nĩ akorirwo akĩagithĩria mũthuri ti kana mwanake ti Jimmy ũhotani mwega mwandĩki witũ Wahio Wainaina ambe atũhithĩrie tũtũngĩ itũũra-inĩ rĩa kĩharo gũkũ nĩ kwega Mwana Irũngũ Kang'ata amana ngari mũthemba wa Prado yekinyĩrie kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Hospital level 5 na thutha wake kũgeithia Jimmy ena ũhotani akĩmwonithĩria ũhotani wake nĩ kũhĩmbĩria mũtĩ thutha wa mathaa 79 toguo tu nake Rigathĩ wa Gachagua nĩaririe na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo ya thimũ na kwendithĩria Jimmy ũhotani wĩihũirwo nĩ kĩrathimo njatha ngũrũ rĩrĩa ngũcemeria cumbĩ na ngoe kuma gũkũ Murang'a ndigi magũrũ njĩtagwo Wahio wa Wainaina nĩmũthia wa mohoro maitũ kuma ng'ongo na ng'ongo cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya guothe thĩ ng'ima nĩ itakuongerera na itakũmũcamĩria tũu tũngĩ tũrororo matũra-inĩ na tĩrĩ mũkũmenyio gĩkuũ kĩa mũthee mũthee maciaranĩirwo na terere ararĩ mũrũ wa nyina na ithe na ngũkũma nĩatiga mũtumia wake arendete mũno ũroĩkaine ta mboco mũtumia mũthee ndarĩ mũtumia wake wa kando ũroĩkaine ta thoko nĩ mũthia wa mohoro maitũ kuma kĩrĩma kĩnene kĩa Mount Kenya gũkũ nĩ ceceni kwĩnawe kameme kau ka mũingĩ nĩnjĩtagwo mũthuri Ndegi njarĩtwo nĩ nyina Coy akamũra na marigũ ma gĩtĩthi gakoragwo kaigana ũguo gatakĩnyagĩte kwa mũcimi wa Ndĩndĩ Nyoro rĩtwa rĩakwa gathambĩtia kaka maguta getagwo JK Ndĩndĩ kanini ka Murang'a na ithe mwanake ũtarĩ na kĩheo kĩega guoko rĩngĩ ũgarathimwo hena mũratha wakwa wĩ harĩa etagwo kiongozi nĩ MCA kuma kũrĩa Kitale na ekũhĩtũkaga haha anjĩra kana nĩ ndakuona handũ ndehera 5,000 tiga wone arengeraga nao ndehera 5,000 na ihenya ũka nĩgetha ũrehe 5,000
kana wiki atiriri we no urabatara 5,000 eke oke hau umunengere 1,000 ucoke aingire hau arie ondu mena nyina guku o tini na sawa nitahucwo thimu ni murata wakwa ndio mwana tayo wakwaragia kana nĩ mũĩ mũrata wakwa wĩtagwo Jimmy Kagoni nĩ mũĩ Jimmy Kagoni wa Promito. Jimmy Kagoni anjĩra atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ arathiĩte igongona rĩa Ngugi wa Karanja na arerĩra mwanake ũyũ nĩ akũmwakĩra nyũmba na nyũmba yake ĩkambĩrĩria Jumatatu Monday ucio githĩ tiwe Ngai ũndũ wa kerĩ mwanake ũyũ kuma mũthenya wa Monday agakorwo cukuru na egũthomithio nginya arĩkie nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy Kagoni wakambuni mũrĩ hona Thudani nĩ mũrũĩ rũinagwo atĩa Pastor Jimmy aramuya kwenye na mutu ucio na nini maundu mothe mekikaga kwa wega ni muweleki ona okuo Jimmy aranyitire mutu ucio mathaa 79 mundurume uyu niageretie mayanga wegeria muthie kunyita kuguru kwa muthuri waku 1 hour Grace sero gona gona ndero na kinya hiki tu ara ko mana na ko mana nda kedo ndirageria kurora muhiki wa ndekire kabira muona haha ona kia muhiki agirinde mwere thio kihiragi mwana kioyo ararutira agikone wikarite ngirugire ndo rugame na iguru tobe kwa mukire haha mundurume ura watuma Murang'a yariririo acha basi nikae vizuri 80 na thirikari itu ya county ya Murang'a komo ya menya kiheo giki ona gavana ni amureheire 1,000 thibitari yo athire ya Murang'a mabatie kumutua brand ambassador thirikari ndiroiga mabatie kumutua brand ambassador wa thibitari ya Murang'a nera bondo onera babai dioe mabatie gracias no amenya sawa ndireho ya kama na wito wa Murang'a atue mwanake uyu brand ambassador wa Murang'a Level 5 hospital nigetha hindi iria arithiaga kuu agathikagiriria mateta ma andu aria marathondekerwo kuu uguo ni wega andu a Murang'a no mwende atuike brand ambassador wa Murang'a ndĩrenda thiũrũrũkie kamera andũ a Murang'a no mwende mwanake ũyũ atuĩke brand ambassador wa Murang'a Level 5 ũrĩa andũ matanoya guoko igũrũ gĩkane ũiru no mwende atuĩke brand ambassador wa Murang'a Level 5 gavana witũ twagũthaitha etha handũ kabahuthe mũndũ ũmwe wandĩke ũyũ Watu na uko hana modo na miaka 64 atigethie mwaka mwari tae ndari hocio ya inoke tuhe mwanake omwe wira ni mwetikaniria na ni uguo riu na gitio kinene nira twaririo ni Pastor Jimmy joke on Mr. President wa 3 organization of Kenya na kai ni kwa kama Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoco. Hiki ndiko alikuwa anafanya. Yile kile wao wao wote ni toto wanyu na Ngai. Na mbere ya jari ni kwenda gwikwa mawita my brother haha tawagitha Steve abioke aheane ndũmĩrĩri yako
Tondi kwaria muno. Boy ndikunyadilite. Mimi nyoshe no kore tena mwingi no ni kwaria na kile kore ndio kuigweka. So gere karibu. Tondone. Mwathani agocwo mutiracokia wega mwathani agocwo nĩ ngũthoma speech ya my brother ũgwĩtwo Jimmy Irũngũ no kamũiria wathomete speech ĩno no nyende tũmũkũngũĩre na njĩra ya kũmwĩra igwe na ngwĩhoyaga thome na Gĩthũngũ we ũtagereire cukuru nĩtũgũgũtaũrĩra githĩ tiguo. Good evening, ladies and gentlemen, brothers and sisters. As you all know, I go by the name James Irũngũ or Pastor Jimmy. Today, I stand before you with a heavy heart, but also with a great hope. This journey was inspired by pain, loss, and love. I have lost an uncle. I have lost a close friend. We have lost great people like the artist Betty Bayo recently. They are not just names. They were loved ones, dreams, and futures cut short by cancer. I was also inspired by another artist, Njero Vega, who traveled to India for treatment. While there, I decided to begin a challenge of hugging a tree to raise awareness. His courage spoke to me deeply. That is when I decided I must do something too. I could not just watch people suffer in silence. I intended to go for 80 hours, but I managed 79. I was not defeated. I stopped because my body took part in making decisions, and that is exactly what cancer does to people. It weakens the body, it drains the strength, it pushes people to their limits. This challenge was not about breaking a record, it was about sending a message of awareness. Cancer is not a private problem, it is a national crisis. Today, I am calling upon the county government and the national government of Kenya. Cancer must be declared a national disaster. This disease is killing our people daily. It needs urgent attention, proper funding, affordable treatment, and accessible screening for all. I also call upon people, companies, churches, organizations, groups, and corporate institutions to stand with us in this cause. This is not Pastor Jimmy's fight. This is our fight. I want to thank God for giving me strength through this journey. Without Him, I would not have made it. I thank my family, my dad, my mom, my brothers and sisters for standing with me from day one. I thank also the Murang'a County government, led by His Excellency Governor Irũngũ Kang'ata, also the Ministry of Health and the Chairman of Murang'a County Hospital, Mr. Mboro wa M-Pesa, who has stood with me from day one to the very end. I thank all political leaders, business people, corporate companies, and all the people of Murang'a for your support, prayers, and encouragement. Finally, I urge every Kenyan, please go for screening. Early detection saves lives. Do not wait until it is too late. Be aware, be informed. Talk about cancer. Let us break the silence. Wakenya wenzangu, let us rise, let us act, let us save lives. One day, cancer will also die. Thank you and God bless you. Thank you so much, Brother Steve. Niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ
no ndikwaga maundu matatu kana mana ngukorwo ngiuga kana ngukorwo ngiaria. Undu wa mbere ngwenda kwaria uhoro wigie cancer, na hindi ĩrĩa ndagire rĩciria kana kwĩyũria mũno nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũmenyithanie atĩ cancer nĩ danger. Ndakorirwo ngĩyũria ciũria nyingĩ o nginyagia harĩa ndokire gũtua matua ma atĩ ndikwenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga, ũrĩa andũ megwĩka, no nĩ ngumĩra nĩgetha nyonanie cancer, onokorwo nĩ ndirĩ mũrwaru cancer, atĩ cancer nĩ ũgwati. Na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra Jimmy Rongo na foundation yake ĩno tũkorwo tũkora ũcio mũno, nĩ ngũtigĩrĩra kana nĩ nguoya ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ foundation ĩno ti yakwa no nĩ itũ. Foundation ĩno wĩra ũrĩa ĩkũruta nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũa na mũrimũ wa cancer, nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyitana moko tũrĩ hamwe twahukia mũrimũ wa cancer. Ĩno coke cancer no ĩthire. Nĩ ngwenda kũria thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya, ihinda nĩ ikinyu tuge cigana nĩ cigana tũnyitane twanĩrĩre mũrimũ wa cancer wĩta ũgwati bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa HIV yokire nĩ yanĩrĩirwo immediately, na hĩndĩ ĩrĩa yanĩrĩirwo gũkĩgĩa na ndawa na indo ingĩ cia kũhũthĩka kwĩgitĩra mũrimũ wa HIV. Nĩ ngwenda kũria president witũ nĩ etĩkĩre kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ wa cancer wĩta ũgwati, na etĩkĩre kũruta watho atĩ ndawa cia cancer ikorwo cirĩ kuo. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno tondũ no ũhotekeke. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ andũ maraugaga Jimmy nĩ ahotwo ndanakinyia mathaa marĩa atũgĩrĩte 80. No cancer nĩ twatarĩrio hospital-inĩ ĩno ũrĩa yũkaga ĩgeka. Cancer yũkaga ĩkaringa mũciĩ ĩgatiga andũ matarĩ kĩndũ, na yanina mũrwaru no gũkua kuaga. Na ithe tiguo ũguo no taguo mũthenya wa hwaĩ kana ũmũthĩ rũcinĩ nyendire kũmuonia ũrĩa cancer ĩriganĩrĩria. Koguo niĩ gũtirĩ mũndũ tũgũcindanaga nake, tũtiuma kĩhĩtahĩtano-inĩ na mũndũ. Niĩ nyuma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kuonania ũrĩa cancer ĩngĩka, na nĩguo kuonania ũguo ũrĩa cancer ĩkaga wona yanyita mũndũ. No nĩ ngwenda kwanĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, cancer nĩ gũtũhota. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkumĩra, nĩ mũkũnyona matũra-inĩ manyu hamwe na foundation ĩno yakwa, ngĩũka gũtigĩrĩra atĩ ũcio ũtũrĩte hingĩire nyũmba tondũ nĩ arwarire mũrimũ wa cancer akĩremwo nĩ kuuma, nĩ twoka twamũruta nyũmba na twamuonia nĩ wa bata na twambĩrĩria kũmũteithia. Na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra atĩrĩrĩ, through support yanyu na support ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩona kũhĩtũkĩra foundation ĩno, Eliza nĩ mũrata wakwa na twamenyanire tene, na nĩ njĩra kũmũhũrĩra thimũ na ndioĩ ũrĩa kwarĩ, no ngĩmwĩra ndiramwona tondũ nĩ ndathiĩte nginya kũmwetha wĩra-inĩ gwake, akĩnjĩra ndaraigua wega. Na tondũ mũrimũ ũrĩa ndĩrarĩrĩria Mr. Karangu nĩguo ũragĩa Eliza, nĩ ngwenda ona andũ arĩa othe maranyona online na marathikĩrĩria, nĩ ngwenda mũndeithĩrĩrie nyambe nyonanie ũrĩa ndĩrenda gwĩka na Eliza, ũrĩa ndĩrenda gwĩka na cancer, nyonanie kũhĩtũkĩra Eliza tondũ nĩyo ararũa nayo. Na nĩ njũĩ Eliza we nĩwe wĩna hinya wa kũhota mũrimũ wa cancer, na twanyitana
nĩ tũkũhota mũrimũ wa cancer. Andũ aitũ tũtigaikare mĩciĩ, rekei tũthiĩ screen nĩgetha tũthiĩ tũmenyeke mĩĩrĩ itũ ũrĩa ĩhana, na makĩria athuri, tondũ mũhĩrĩga ũyũ witũ mũndũ athiaga thibitarĩ kana athiaga nĩ gũtwarwo ona nĩehĩrwo. Mũtigetĩkĩre gũikara mĩciĩ, rekei tũrũe na mũrimũ ũyũ na kũmenya mĩĩrĩ itũ. Thank you. So Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. May God bless you so much. Thank you.